Thengio muno mwiroreri ha urona twikite kaunti-ini ya Kiambu na haha thutha ũrakĩona ũguo nĩho kĩrori kĩu gĩtuĩkire gĩa gũkĩgũa na gĩgũkĩgwĩte mĩgate mĩingĩ mũno na nĩguo andũ rĩu mokire moya mĩgate ĩyo kamũiria borithi ikinyĩte na rĩu nĩtũrakĩhoka atĩ borithi nĩgũkĩhota gũkĩrora maũndũ macio na ihote gũthondeka bara ĩno wega nĩguo marori mangĩ matikahote kũgũa. Ha ũguo ndĩna ngwĩciria nĩmuonire ũrĩa kĩrori kĩgũire. Kĩrori kĩrĩkũ? Kĩrori kĩu kĩgũire harĩa ũguo. He kĩrori gĩkũgwĩte haha. Kĩrori gĩkũgwĩte haha ũũ. Ithuĩ tiuma ho nĩ kũigua tũraigua hena kĩrori. Nyuma na gũkũ. Njũria ngwĩre. Reke tũigue he mũthuri ũyũ tũigue kana ũrĩa maũndũ magĩthire na mbere angĩkorwo kwĩ andũ magĩire na injuries kana maũndũ ta mau ũguo. Reke tũigue. Wĩtagwo atĩa kwanza? Injuries ciauma kwamba ũnjĩre. Twatwĩre kũrĩa injuries cirauma. Marĩtwa maku tiuma na nĩ kuma na injuries. We nĩ uma ho we. We nĩ uma ho. Ciria tutiranyitana wega. Reke ngwĩre mwĩroreri gũthire atĩrĩrĩ harĩa hauma rĩ hauma na mbũri ĩyo rĩ nĩ ya ũyũ na mbũri ĩyo nĩ ya reke ndĩnyitĩre mwĩroreri ũguo kũragĩthira wĩra kwenda wewe mwĩroreri ũguo kũragĩthi na mbere nĩtũkũhota gũkwĩra ũrĩa maũndũ maragĩthi na mbere nawe we kwenda wewe tũkũhota gũkĩmenya ũrĩa maũndũ toka hapa reke tũigue wĩtagwo atĩa kwanza? Injuries ciauma kwamba ũnjĩre. Gĩthi na microphone. Mũrathũkĩri wĩra. Njũri reke ndĩnyitĩre. Nĩndĩrakũnyitĩra mic. Ũyũ nĩwe ũĩ. Ng'ombe anga nĩyo kwanza. We nĩhotire kuona.